Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kireria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire muthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waũrathimire na akĩwambũra
mekuo magakire karuthi ya irathiro kigongona gitumaga andu maime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwa-ini na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwa-ini kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Marĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na wa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri na atumia
mwetanira Ngai turagai mwendanite nginya muthenya wa gukua Ngai na Jesu na Roho maturaga mendanite aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki igwaya nake na iretu ona tũkenge mwarikia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki mũthaithĩra ndũa cia mũtika mathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki ĩno nĩ Theophilus TV Murata wa Ngai. Ngai twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya mũingĩ twakũnenehia nĩ tondũ wa ũhoti waku ona nĩ tondũ wa ũtugi waku twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũranagia mbara cia mĩthemba yothe Ngai kĩgongona gĩtheru ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtongorio nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ ndakwambararia hwa-ini ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ ũmũthĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku tũkĩenda gũteithio nĩwe na tũkĩenda kũhithwo nĩwe nĩ ndagũthaitha ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru Jesu kĩgongona kĩa ma we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha
mbere yakwa Ngai kigongona kia ma nĩ tũrĩ na athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ hwa-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgomanĩte no getha twambararie rĩtwa rĩaku na tũrĩgoce na tũrĩtĩe na tũrĩkumie. Tũgomanĩte no getha tuge wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Tũgomanĩte nĩgetha tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ona gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku. Tũgomanĩte nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkũnenehie na tuge wĩ mũtugi na wĩ mũtana maũndũ-inĩ mothe. Tũgomanĩte hwa-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ruo na mathĩna ma kwenda gũkũmenya mũno na gũkwĩrirĩria mũno Ngai witũ. Thaa ici ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Ngai wakwa mwathani wakwa, ndaregana na mahinya na morutani mothe ma ndaimono. Ndaharagania wĩra wothe wa shaitani, ndokĩrĩra magongona mothe mararutwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ũthamaki wĩharĩrĩirie na mĩcemanio ĩcemanĩtio nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndĩmĩharaganĩtie na ngamĩũkĩrĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ we nĩwe wĩrutagĩra wĩra mahinda ma maithirĩro, na we nĩwe wĩcokanagĩrĩria arĩa ũthurĩte na arĩa wamũrĩte. Nĩ ũtũgomithanĩtie ũtungata-inĩ ũyũ wa Theophilus TV mahoya-inĩ ma hwa-inĩ, no tũgomithanĩtie ũrĩ na ũndũ mwega ũrĩa ũharĩrĩirie gũtwĩra, nĩ tondũ ndũgomithanagia nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhũ. Ndũgomithanagia nyũmba ya Isiraeli oro ũguo tũhũ. Ũmagomithanagio kĩmera mathame, ũmagomithanagio kĩmera merire, ũmagomithanagio kĩmahotanĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra ona rĩroneneha mũno. Nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, nĩ wagĩrĩire kwambarario nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Matũũra mothe marĩa tũraiguĩka, matũũra ma Eldoret marĩa tũkinyĩte na marĩa tũtakinyĩte, twĩ moko-inĩ maku. Athuri aya maratũthikĩrĩria na atumia aya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, maikarĩte nyũmba-inĩ ciao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ona ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Mĩonere na mĩkĩre yao ya maũndũ reke korwo yumanĩte na kũrĩ we, nĩgetha ũmateithie na ũmarũĩrĩre na ũmahotanĩre Mwathani. Rũĩrĩra ciana cia athuri aya na atumia aya, ũmahotanĩre ona ũmeke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ ũiyũirwo nĩ tha. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ona ũnene waku nĩ mũingĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa itũũra rĩa Eldoret mũthamaki wa thamaki. Ndarĩtheria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndarĩtigithũkania na ũru wothe wa Saitani na mbara ciothe irĩ rĩera-inĩ. Ngai wakwa mwathani wakwa, we nĩwe mwene wĩra na nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũheanĩte aruti a wĩra. Nowe ũheanĩte bĩba thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ Mwathani. Ndĩrenda kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa itũũra rĩa Eldoret, arĩa maraigua ũru ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ itũũra rĩrĩ, ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ warĩtie ũhoro wa kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa itũũra rĩrĩ. Nĩ warĩtie no kaguũria maũndũ marĩa mahithe nĩ ndaimono, no nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ arĩa marĩ aku maigua mũgambo waku nĩ megũkũgarũrũkĩra na macokerere njĩra ciaku nĩ tondũ nĩ njĩra cia ũthingu na cia ũtheru. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ njigĩrĩire itũũra rĩa Eldoret kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai wakwa mwathani wakwa, ĩtĩkĩra kwamũra itũũra rĩrĩ, ĩtĩkĩra gũtheria itũũra rĩrĩ, ĩtĩkĩra gũtheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge arĩa marĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, matũũra matiganĩte, matũũra marĩa tũĩ na tũtoĩ, kũrĩa guothe tũrakinya mwena wa Uasin Gishu County. Ngai wakwa mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku, itũũra rĩrĩ rĩ moko-inĩ maku,
athuri aya na atumia aya na anake na iretu ona ciana nyinyi me moko-inĩ maku. Ndameteria rũirigo rwega na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wakwa mwathani wakwa thakame yaku reke ĩigane itũũra rĩrĩ. Kiugo gĩaku reke kĩigane itũũra rĩrĩ. Wega waku reke ũigane itũũra rĩrĩ. Na warĩa mohetwo nĩ ndaimono cia mĩthemba yothe mũthamaki wa thamaki. Gũtikũmakania kũrĩa magongona mao marutĩirwo. Gũtikũmakania kũrĩa magongona mao mekĩirwo. Kana nĩ tũburi-inĩ kana nĩ nyũmba icio cia ũhoi wa mĩhianano. Ona kana nĩ rungu rwa iria. Ndaharagania magongona mothe thĩinĩ wa itũũra rĩa Eldoreti. Ngĩharagania magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano. Ngĩũkĩrĩra wĩra wothe wa nduma. Ngĩũkĩrĩra wĩra wothe wa Saitani. Ngĩtĩkia we Ngai ũtũũraga muoyo. Nĩwe mwene itũũra rĩrĩ. Arĩa marĩ kuo nĩ ũmoĩ. Arĩa maragũtungata kuo na mana roho nĩ ũmoĩ. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku mwathani. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo na arĩa maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo. Arĩa marĩ ũgwati-inĩ nĩ moima ũgwati-inĩ na arĩa arwaru nĩ wamahonia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we thamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Itũũra rĩrĩ na tũtũũra tũtũ twa Eldoreti twĩ moko-inĩ maku mwathani. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ kũrĩ atumia marwarĩte me itanda-inĩ matoimaga itanda-inĩ. Ndamarahũra itanda-inĩ ici ciao thĩinĩ wa itũũra rĩa Eldoreti na ndamaruta itanda-inĩ ici ciao cia mĩrimũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ athuri manyitĩtwo mĩgwate nĩ ndaimono. Ndamatigithũkania na ũru wothe wa Saitani na ndamohora arĩa mohetwo nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ anake na airĩtu na ciana nyinyi manyitĩtwo mĩgwate nĩ Saitani, marutĩirwo magongona mogo na ũragũri, mohetwo na ũhoi wa mĩhianano. Ndamathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na ndoiga nĩohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩotheragia theria itũũra rĩrĩ, we wamũraga amũra itũũra rĩrĩ, we wohoranaga ũhora itũũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Mũthamaki we ũiguaga tha tũiguĩrĩre tha. Mũthamaki we ũthamakagĩra andũ aku mathamakĩre. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ, nĩ ũrĩ gĩkeno kĩrĩa ũrekagĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya na Ngai mwene ũhoti. Nĩ ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa itũũra rĩrĩ rĩa Eldoreti. Rĩ moko-inĩ maku, rĩ moko-inĩ maku. Uasin Gishu County ĩ moko-inĩ maku. Ndamĩneana moko-inĩ maku Ngai. Ndatua ngamenyero yothe ya Saitani, mawĩra mothe ma nduma mangĩrutwo kaunti ĩno nĩ ndamarega na ndamaharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩbango ĩngĩbangwo nĩ ũrĩa mũũru nĩ ndamĩbangũra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũthamakagĩra matũũra nginya marĩa mairige. Thamakĩra itũũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Thamakĩra kaunti ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Thamakĩra kaunti ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti mũnene wa nene. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩrogacĩra. We Ngai mũtugi na Ngai mũheani, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani. Reke ũhotani waku wonekane, reke hinya waku wonekane, reke ũtoorania waku wonekane nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Cioho ciothe cia kiugo gĩaku iria irĩ itũũra rĩrĩ ndaciathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na ndaciathĩrĩria kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kiugo gĩaku nĩ gĩkũhunja itũũra rĩrĩ, ũnene waku nĩ ũkuonekana kaunti ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩa nyitĩtwo mĩgwate twamĩathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na tuoiga nĩ njohore. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, ũnene waku ũrogacĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai, nĩ ndakũnenehia na ndagũthathaiya, nĩ ndakũnenehia na ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia na ndakũgoca. Nĩ thengio na nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ gũtwĩtĩkĩria tũkorwo thĩinĩ wa itũũra rĩa Eldoreti
Uasin Gishu County twe moko-ine maku ruta wĩra hamwe na ithuĩ itũũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa mangĩgĩa na mĩcemanio ya ũiru athĩnjĩri Ngai mangĩtũngana nĩ tondũ wa ũiru mĩcemanio yao nĩ ndĩmĩharaganĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndokĩrĩra metha cianyu, ndokĩrĩra itĩ cianyu iria ingĩikarĩrwo nĩ tondũ wa kũng'aũrania na kũharagania wĩra wa Ngai. Ndacicina na mwaki wa Roho Mũtheru, ndaregana na mĩbango yothe ya ndaimono, ndathĩrĩria wĩra wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igongona cia ũiru, igongona cia njũkĩrĩra, igongona cia njukũ, igongona cia rũmena, igongona cia thahabu na betha nĩ twaharagania. Twahanda kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa hinya wa Ngai, kĩgongona gĩa ũtoorania wa Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona kĩheanĩirwo igũrũ gĩa kuohora arĩa mohetwo, gĩa kũnyamarũra arĩa maranyamarĩka, gĩa gwĩkĩra hinya arĩa hinyaru, gĩa kwarahũra ngoro iria ciũrĩtwo nĩ hinya na arĩa nyite mĩgwate, arĩa ohe na mĩhĩndũ kũmohora, arĩa hinyaru kũmathĩrĩria hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thamaka Ngai kĩgongona kĩa ma, thamaka Ngai kĩgongona gĩa ũthingu, thamaka wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ na matu-inĩ, rekereria hinya na ũnene waku, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Athuri aya itũũra rĩrĩ nĩ ohore, atumia aya itũũra rĩrĩ nĩ ohore, anake na airĩtu nĩ ohore. Ngai wakwa mwathani wakwa na ciana cia ngenge nĩ njohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndarigicĩria itũũra rĩa Eldoret, Uasin Gishu County, handũ hothe Theophilus ĩrakinya, ndetia beba kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu, ndetia beba kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ndetia hinya mwerũ mũthamaki wa thamaki, na ndaria mwaki wa Roho Mũtheru. Rĩĩtwa rĩrĩ wĩgocithie narĩo, Theophilus Church wĩgocithie nayo, Theophilus TV wĩgocithie nayo. Tũhe gwĩtĩkĩrĩka no tũhe beba nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Matũũra marĩa mangĩ tũingĩrĩte ta Naikuru, matũũra maya me moko-inĩ maku. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, roho wa ũiru ũrĩa wĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Naikuru nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri na ũrĩithi, angĩ megwatĩire itũũra magatua nĩ rĩao, wĩ ũthamakaga, wĩ ũrĩ hinya, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Angĩ nĩ mbeũ cia ũragani, angĩ nĩ mbeũ cia njukũ, angĩ nĩ mbeũ cia rũmena. Thamaka itũũra rĩa Naikuru, hinya na ũnene nĩ waku Ngai, ũtoorania na ũnene nĩ waku mũthamaki. Tũtikũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame, tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtarĩ wahotwo nĩ mbaara, ũrĩa ũtarĩ wainamĩrĩra mĩhianano. Jesu thamaka thĩinĩ wa itũũra rĩa Naikuru, thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mĩcemanio ĩngĩcemanio nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, cikaro ingĩikarwo wĩra waku ũgĩciria kũng'aũranio. Jehova nĩ thengio tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio nĩ maũndũ marĩa ũguũrĩtie, nĩ thengio nĩ maũndũ marĩa wogananĩtie, nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩ moko-inĩ maku wĩgocithie na ithuĩ, twĩ moko-inĩ maku tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, twĩ moko-inĩ maku Ngai, na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai cia Baali, tũtikũhoya ngai ng'eni. Tũkwambararia thamaki wa Jesu witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, gũtekũmakania thenjeri maroiga atĩa, gũtekũmakania thuri maroiga atĩa, gũtekũmakania atumia maroiga atĩa, anake na airĩtu ũrĩa cia nyinyi maroiga atĩa. Tũrambararia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa itũũra rĩa Naikuru. Arĩa manyitĩtwo mĩgwate itũũra rĩrĩ, Jehova nĩ ũkũmarekereria, arĩa mohetwo nĩ ũkũmohora, arĩa maranyamarĩka nĩ ũkũmanyamarũra, arĩa matarĩ na hinya nĩ ũkũmekĩra hinya, arĩa manyitĩtwo mĩgwate ya kĩĩrĩu
kĩroho, we thamakaga, we waragia, we wĩgocithagia, wĩgocithie na itũũra rĩrĩa Naikuru, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩonanie nĩ tondũ wĩ mũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai witũ, nĩ ndakũinamĩrĩra mũno mũthamaki wa thamaki, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ. Ndaitha rĩĩtwa rĩrĩ Theophilus Church, ona Theophilus TV, thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtioroteka, rĩtioroteka, nĩ kĩgongona gĩaku, no rĩo gũkĩorota, nĩwe weorota thire, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthamaki nĩ waku na hinya nĩ waku, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, hinya na ũnene nĩ waku, nĩ ndakwambararia na ndakwĩnyihĩria. We nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, na nĩwe Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, na ndiĩtukania, nĩgetha ngenie andũ a thĩ, nĩgetha ngenie arĩa marĩ igweta, nĩgetha ngenie arĩa marĩ ngumo. We Ngai ũtacenjagia, ndirĩ kĩndũ njagĩire, we Ngai mwĩhokeku, we Ngai mũthingu, we Ngai ũrĩ indo ciothe, we Ngai mwĩhokeku, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndakũinamĩrĩra nĩ tondũ wa itũũra rĩa Naikuru County, ndarĩthiũrũrũkĩria na mwaki wa Roho Mũtheru, ndarĩthiũrũrũkĩria na thakame ya Jesu Kristo, na warĩa mohetwo meciria na njĩra ya kĩroho, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu thamaka, ũnene waku reke wonekane, ũtorania waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane, we Ngai mũtheru na we Ngai mũigua tha. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtorania ũngĩ ta waku, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndaneana Nairobi County moko-inĩ maku, Jehova, gũkũ nĩ kũrĩ ihĩtahĩtano nĩ ciaku, wĩgocithie Ngai, wĩonanie Ngai. Jehova, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ona nĩ ũrĩ ũhoti, naguo wĩra ũrĩa wathĩrĩirie thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Nairobi County wĩ moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ othe matwĩroragĩra thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Nairobi County, kũrĩa tũkinyaga. Jehova, ndaria kĩrathimo kũndũ guothe tũraiguĩka, nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na ndoiga nĩ ohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mwena wa YouTube, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake aya na airĩtu na ciana nyinyi, marathime nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa marĩ mwena wa Facebook, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, o kũrĩa guothe tũrakinyia mũgambo wa kiugo gĩaku. Jehova, tũhe gwĩtĩkĩrĩka, twetia thayũ na gĩkeno na ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa ngoro, nĩgetha tũtũranie wĩra ũrĩa ũtũhete, nĩ tondũ nĩ waku Ngai. Wĩgocithie mũthamaki wa thamaki, wĩonanie mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu me moko-inĩ maku, ona ciana nyinyi. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, nĩwe ũkĩũĩ makĩria ma ũrĩa tũkĩũĩ, nĩwe ũkĩamũrĩte na ũgagĩthura makĩria ma ũrĩa tũreciria. Na ithuĩ twahoya kũnyiha, twĩna ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangarĩ, twĩ moko-inĩ maku, tũgĩtia roho wa ũũgĩ ona roho wa ũmenyo. Tũhe aruti a wĩra agwĩtigĩri arĩa makwendete na mana roho. Twĩ moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na hinya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtorania mũnene. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũtongorie Ngai, tũrĩithie tũtungate na ũtũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ oige amen, amen, amen. Twĩkĩrwo rwĩmbo mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki.
nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagathaĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikahingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mũcemania wanyu na Ngai, ũwĩrũgage
asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ũkĩrĩ mwega hwa-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wega na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ, na thayũ wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwa-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai, na Ngai witũ agũteithie na agũtungate. Ngai witũ andeithie na ndungate, na tũhotanĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. O kũrĩ ũrĩ, o mwena-inĩ ũrĩa ũrĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa marĩ matũũra matiganĩte Nairobi na kũrĩa kũngĩ, na arĩa marĩ mwena wa Eldoret na Ikuru, Ngai witũ aromũteithia na aromũrathima mũno. Mũrotũra mwĩhokete Ngai na mũrotũra mwĩrĩgĩrĩire Ngai. Thayũ na hinya wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu, ũnene wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu, ũtorania wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu, na Ngai witũ amũrathimage miumagarĩre-inĩ yanyu na mĩhũndũkĩre-inĩ yanyu. Bwana asifiwe sana. Thayũ na ũtugi-nĩ wa Ngai na gĩkeno nĩkĩo ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai witũ nĩarekagĩrĩria gĩkeno kĩa andũ ake. Ngai witũ nĩarekagĩrĩria ũtorania wa andũ ake, nĩ tondũ Ngai witũ nĩarĩthana ithuĩ. Mwathani arogocwo. Nĩngwendaga tũthiĩ na mbere na ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na tondũ Ngai witũ nĩatwĩhokeire kũingĩra matũũra maya ma Eldoret, Naikuru, ona gũtuĩka nyitĩte ripoti kamiri harĩa Naikuru ikinyĩte, tũgĩe na ũhoro wa igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Tũkĩmenyaga nĩ kũrĩ na mbara nyingĩ iharĩrĩirio nĩ ũrĩa mũũru. Nĩ kũrĩ na ũũru mũingĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mataretĩkia. Hĩndĩ ĩngĩ tondũ mũtiamenyire nĩ atĩa gwathiĩ na mbere, nĩ wega ndĩmũbrief hanini. Twakinya itũũra rĩa Naikuru nĩ twathira tũkĩneana macini citũ ũrĩa ciagĩrĩire, na ikiamũkĩrwo na tũgĩkora andũ ega mũno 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 a wĩra mwena-inĩ wa Pang. Tũgĩkora mũikamba wĩtagwo George na agĩtwamũkĩra wega mũno. Twarĩ na Reverend Lecho, tũcitwaraga na Reverend Lecho, tũgatigĩrĩra nĩ ciakinya na tũgatigĩrĩra nĩ twaci hand over harĩa ciagĩrĩire. No tũtiaikarire thutha wa gũconnectwo na kĩ na kĩ, roho wa kĩũnũhu ũkĩoneka na gũkiumĩra mwaki na gũkĩhĩa. No Ngai witũ no mũtugi. Na nĩ ũru kambĩte ĩyo ĩhĩte, ũguo no tũbatiĩ kũririkanaga andũ arĩa matũhostĩte, tondũ no magererie thĩna-inĩ magĩciria nĩ biacara, nĩ tondũ nĩ wĩra wa Ngai. Ithuĩ Ngai witũ nĩ atũprepare na agatwarĩria na agatuonia ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ. No Ngai witũ nĩ mũtugi, ariũ na arĩ ithe witũ. Na ithuĩ no twacokire tũgĩkinya macini citũ kũrĩa Eldoret, na tũgĩtwara site yacio na ikiamũkĩrwo wega mũno na tũgĩkenererwo mũno. No kũrĩa kwarehire thĩna mũno nĩ Naikuru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka ũru ũrĩa Saitani akoragwo athugundĩte nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, mbara ici itikanakũmakie, na ndũkanainaine, na ndũkanaigue wĩna thĩna. Tiwe ũngĩrwo ũhotane. Bwana asifiwe sana. No nĩ njũĩ Kaiafa, athĩnjĩri Ngai arĩa nene, Kaisari Agosto, athamaki arĩa mathamakaga matũũra-inĩ matiganĩte, roho ũcio ndũkuĩte, acio nĩo makuire. Mũndũ wĩna matũ ma kũigua igue. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa matũũra marĩa Ngai atwĩhokeire, na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire, na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai ũrĩa atwĩhokete. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũtua mĩkwa,
nigetha wira uria tuhetwo ni Ngai turute. Ako ni iboko cia na thutha itikana gwikire guoya, ako ni makofi matikana gwikire guoya, ako ni irumi na njino itikana gwikire guoya, tukana makio ni ururu uria ukoragwo ukuwitwo ni andu aria mari roho na ururu wa kunina na kuraga. Bwana asifiwe sana. Thithini wa Ndari 28 na nä kiugo tuthomeirwo 29 sorry tukoretwo tuthomeirwo muno ni Reverend Lecho, na nikio ndenda gucokera hanini thiini wa Ndari 29 na ndenda gucokera hanini muno muraini wa mugwanja na uthikiririe. Ningi muthenya wa 10 wa mweri ucio wa mugwanja ni mukagia na ungano mwamure ukonie andu othe, na mwihingage kuria irio na mutikarute wira ona uriku wa nduire kamuraini ga kanana. No riri ni mukarutira Jehova ihaki ria njino ria mutarariko uria unungaga wega, naryo ni ndegwa imwe itari nguru, ona ndurume imwe, ona tuturume mugwanja twa mwaka umwe, na mumenyerere ati nyamu icio itikanakorwo iri na kaugu. Mumenyerere nyamu icio itikanakorwo iri na kaugu, na murute ihaki riacio ria mutu uria mwega muhinyu muno utukanitio na maguta, nacio icunji 3 cia 10 cia ephah ng'ima irutwo ni undu wa ndegwa imwe, onacio icunji 2 cia 10 ni undu wa ndurume imwe. Muraini wa 10 onakio gicunji kimwe gia 10 kirutwo ni undu wa gaturume ga tuu mugwanja. Muraini wa 11 na thenge imwe irutwo ituike ya igongona ria mehia, nacio icio ciothe irutanirio hamwe na igongona ria mehia ria horohio, ona ihaki ria njino riu ria gutura rirutagwo hingo ciothe hamwe na ihaki riario ria mutu, ona indo iria irutagwo cia kunyuo cia igongona ciamo. Mwathani arogocwo. Producer itu ni agutwandikira Ndari ni Numbers chapter number 29 verse 7 ginya verse 11. Mwathani arogocwo. Niturikuranaga mithenya na mahinda cia magongona ma Ngai. Kuigua ni kwaingirwo Eldoret tigikeno ni Mahoya muongererwo, ni uruti wa magongona wongerereka. Kuigua ni kwaingira thiini wa itura ria Naikuru tigikeno ni uruti wa magongona wongerereka, na kwinyihiria Ngai muno, na andu kwambata irima-ini, andu guthie ngurunga-ini nigetha tuthaithe Ngai uria watumbire. Mwathani arogocwo. Gutire itura riingiragwo ni mundu karau, gutari bara na gutari igongona. Gutire igongona thiini wa itura, gutire itura ungiingira wage kunyita mundu uria wikuo karau muohe uhote gutwikania. Ni kuri na makarau maingi marugamite mihaka-ini ya matura, na makarau marugamite mihaka-ini ya matura nimo mohaga kiheo kiu giaku, nimo mohaga wira ucio waku, nimo mohaga makarau macio niyo mohaga utungata ucio waku, na niyo moigaga guku nitukurereire muno, guku nituwi uhoro wakuo, uhoro wa handu haha hoya nguhe. Mwathani arogocwo. Uririkane thiini wa ibuku ria Johana 5 kamuraini ka mbere, uhoro wa kionje giatuire thiini wa githima-ini miaka 38. Ndarathie, ndarakua, ndarahona, ari o hau. Ona andu aria mokaga mari cionje ni mamenyete mundu ucio andu aingi muno. Aria mokaga ihinda riria mai magi ohoti, na riria mai moijugo ni muraika magatonya mamutigaga o hau. Ni kuri andu matetikagira ona thamaki-ini wa riera-ini ati no ukure na kiheo giaku kia uini no gacire, no thio mahitukite.
nĩ andũ karaũ na makoragwo na roho wa kũũmia na makoragwo na roho wa kũhunithia aingĩ ao. Nĩ kũrĩ na matigari ma wĩra wa Ngai na nĩ kũrĩ na matigari ma wĩra ũrĩa Ngai aheanĩte. Nĩ kũrĩ andũ karaũ meho kiugo-inĩ gĩkĩ mĩaka 38 matirekaga wonekane wĩ mwanake mũnyinyi kana wĩ mũirĩtu mũnyinyi ũkĩarahũka ũhunjia-inĩ tondũ moĩ nĩo rĩera nĩ rĩao kĩhunjio nĩ kĩa bamĩrĩ ciao no ndoka gũkwĩra tiguo arahũka. Mwathani arogocwo. Mwena ũyũ nĩ kuoha maroha na mwena ũyũ kiugo kĩa Ngai kĩroiga aruti wĩra nĩ anyinyi magetha nĩ maingĩ. Tũkũrũmĩrĩra kĩrĩkũ? Mwena ũyũ nĩ gũthatia marathatia na kwenda madominate matũra mothe na makaunti mothe, no mwena ũyũ ũngĩ kiugo kĩroiga aruti wĩra nĩ anyinyi. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndũkanamake na ndũgetigĩre nĩ andũ arĩa mathũkagia kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ndũkanamake na ndũkanaigue thĩna nĩ andũ arĩa manoha iroto ciaku. Ndũkanaigue thĩna na ndũkanamake nĩ andũ arĩa nakũhatĩrĩria ũini waku ũkaga kumĩra, ũhunjia waku ũkaga kumĩra, iheo cio tungata wa Ngai igatuĩka tũhũ maitho-inĩ mao. Tondũ moĩ no nĩ wathĩnjĩri Ngai arĩa marĩtio thĩinĩ wa tũmwo 5 arĩa maiguire ruo nĩ tondũ wa ũtungata wa Petro, makĩmenya no tũmũnyitithirie na tũmũikie korokoro. Mũthenya wa mũthenya no njage gũkinyĩrĩka, no kĩrĩa gĩgĩakwa ndĩrahũthĩra rĩera-inĩ kĩnyitwo na gĩikio korokoro. Ũguo ti ihinda rĩaku gũkoma, nĩ ihinda rĩaku kwarahũka ũtungate Ngai na ũthaithanĩrĩre wĩra ũyũ, ũthaithanĩrĩre ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. No njage kũnyitĩkana njirithio nĩ athuri a kĩama kĩa Areopago. Bwana asifiwe sana. Ta kĩrĩa gĩacirithagia mũrũ ithe witũ Paulo. No njage kũnyitĩkana njirithio nĩ athuri na atumia na andũ arĩa makĩũhĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ. No rĩrĩ image yaku yoywo nethiĩ thikwo kaburi-inĩ, tondũ mbica ici cia mitandao rĩu ndũngĩhota kũhitha. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtiĩhithĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Thikũ icio na ndũrabatarania gũtinda ũkĩiywo nguo cia thĩinĩ atĩ ithiĩ igathikwo. Ndũrabatarania gũtinda ũkĩiywo mbica. Ndũrabatarania gũtinda ũkĩenjwo njuĩrĩ ũrĩa maandĩko moigĩte, to maandĩko nĩ marĩtie ũhoro wa njuĩrĩ icio, kũrĩa irogagĩrwo na kũrĩa inyitagĩrwo mĩgwate. Bwana asifiwe sana. No kabica tu, tondũ online nĩ yagĩũkire gĩko nĩ wĩkĩrĩtwo kabica hau rĩ, no koyagwo gaga screenshot. Ngai witũ nĩ atũteithie na tũmenye twĩ mbara-inĩ, na tũmenye tũtũranĩtie na andũ akĩruka kĩremu, andũ mena maitho ma kuona ũrĩa mangĩnina. No ithuĩ na ithuĩ andũ arĩa twĩtĩtwo twĩna maitho ma kuona na tũtirona. No kĩruka gĩkĩ kĩremu kĩna maitho ma kuona ũrĩa mangĩũnũha, kĩna maitho ma kuona ũrĩa mangĩharagania wĩra wa ithe witũ. No nĩ tũgũtua matua mega na marũmu ma kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na apostle wanyu, ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na bishop wanyu wa Theophilus, ona ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na reverend wanyu wa Theophilus, ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na bishop waku wa kanitha wanyu, ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na father wakwanyu, ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na reverend kana na pastors othe. Nĩ ihinda rĩa kwĩnyitithania na Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũcio nowe ũtangĩkũgarũrũka, ũcio nowe ũtangĩkuoha, ũcio nowe ũtangĩgũtiga ona nginya rĩrĩa ũrĩkorwo wĩ kaburi-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ mũthenya witũ mwega, mũthenya wa 10 wa kũruta magongona maya tũgĩthaithaga Ngai, tũkĩrahaga Ngai. Na thĩinĩ wanyu kũrĩ andũ mekwarahũrwo mũkĩendaga na mũtekwenda, kũrĩ andũ mekwarahũrwo nĩ Ngai mwĩrũ ambatai kĩrĩma na mũtikae kũng'athia.
tondu ni ukwireherera thina muingi. Ni kuri andu megwathwo thie iguru Ngai-ini. Ni kuri andu megwathwo tindai wira-ini wanyu na mukorwo muhingite kuria na kunyua. Riu ona tinie ngwathana. Mwathani arogocwo. Iguru ni rigugwatha. Bwana asifiwe sana. Mwene wira ni aguthurite na ni akwamurite. Uguo area ria kuheo ya wira itikira kuruta wira. Area ria kuheo ya tungata itikira gutungata. Bwana asifiwe sana. Dio ikana nituranyitanira. Ni ugwitwo na iroto na cioneki wirwo umuthi ndukagerere njira ino athika tondu ri uragwita ni muthamaki wa thamaki. Ni no njage ho no Ngai onekane ho. Bwana asifiwe sana. Na riu tukinyite hindi ya kuruta wira tugitongoragio ni Roho Mutheru wa Ngai. Twaga gwitukania na twarugama wega kiugo-ini kia Ngai. Mwathani arogocwo. Ndamo magongona maria tukuruta ma miri no itu. Rekei miri no itu ikorwo itari na kaugu. Na cindo citu iria tukurutira Jehova Ngai reke ikorwo itari na kaugu. Nigetha tutikahotwo ni mbara. Ndugetikire gutwika akani wa karimi wa kuhotithia andu a Ngai mbara. Uthiite kuona tubuti twa Kihibirania ugatuia ugatwiririria. Haleluya. Tondu tubuti tutume wega. Gwiciria Ahibirania mari atumi nguo muno. Na kabuti kau ni ndiciragia no nginya gakorwo kari kabuti kari na manyoya thiinie. Gagacoka haha iguru ni gatumitwo wega, hemming yako ni ekitwo wega. Gagacoka gakona boda gari kabuti gathaka. Muroithe witu akania karuthiririo uguo akiona ai. Bwana asifiwe sana. Ndukae kuiwo maiyo ni uthaka uria urithi. Ndukae kuiwo maiyo ni uthaka uria uri guku muhuro wa riũa. Kana ni indo iria iri kuo. Mwathani arogocwo. Tondu ni uthuritwo ita-ini ndukae kuhotithia mwena wa ita ria Jehova mbara. Matu makuigua winamo makuigua mugambo wa Ngai. Maitho makuona winamo makuona hinya wa Ngai. Ona mwiri uyu ni uriguaga nyegerera ukaigua uri ureka tiguo wega. Utiagirire tondu wi mwamure. Tinie ngwamurite. Nie tinie nguthurite. Nie tinie nguitiriirie maguta ni Ngai. Mahoya ni marikinya handu andu matigithukanio na mahoya ma communal. Na mutikahenio ni athĩnjĩri Ngai ndĩrĩ ĩmwe. Tondu mohota kwerekerio muhoere thimu ĩno no ni ya kunina umwe wanyu. O mundu agathie rita riake kirima-ini. Uri ungi agatwarwo rita riake kirima-ini. Uri ungi agatwarwo rita riake ngurunga. Uri ungi agatwarwo rita riake tondu ihinda ni ikinyu. Ariũ na aithe witũ. We matherie Ngai tiga kumatherio Ngai. We matherie uri hinya. We matherie Ngai tondu niwe uri hinya na niwe uri hoti. Ndiĩ kana waigua. Twi mweri witu wa 10. Twi muthenya witu wa 10 na twi mweri-ini wa kanana na ni kiambiriria kieru. No ngenda gukwira cenjia muonere waku wa maundu. Cenjia mwikire waku wa maundu. Mwathani arogocwo. Na waga gucenjia ndwitwarana na Ngai. Matu maku ni maigue na mamenye riri ihinda riakwa ria kurugama wira-ini wa Ngai. Ria kurugama na wira wa Ngai. Riri ni ihinda riakwa ria gutua matua mega na marumu. Kuinamirira Ngai uria wanjitire. Mwathani arogocwo. Utekumakio ni uria andu mariuga. Makanitha-ini ni kuraganirwo kuo. Andu ni maroganeire kuo. Andu ni mahoire mihianano kuo. Simama imara ukiwa peke yako. Usiamini mtu yeyote. Amini Yesu mwana wa Mungu. Tondu ucio nowe mwagiriru. Na nowe utangicenjana ni utangikugaruruka. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Gatagati-ini ka magongona mothe ungiruta mweri-ini uyu ni makiambiriria kieru. Ni makiambiriria kieru. Na Ngai aguteithie.
na Ngai akũhe ũhoti. Thayũ no tugi wa Ngai witũ irogĩa hamwe na inyuĩ, na wĩhokeku wa Ngai ũrotũũra igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Ũngano mwamũre nĩ ũkũgĩĩwo naguo, na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkũrekererio maũndũ-inĩ mothe, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkũrekererio maũndũ-inĩ mothe, na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. No kĩrĩa kĩgiragia ũthiĩ na mbere wĩra-inĩ wa Ngai, Ngai nĩ egũgĩthengia. Kĩrĩa gĩkuohaga gĩkagirio ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, Ngai nĩ egũgĩthengia, tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Ũguo athuri marũgame wega mĩciĩ-inĩ, atumia marũgame wega mĩciĩ-inĩ, anake na airĩtu marũgame wega mũciĩ-inĩ. Wahĩnga wĩra wa Ngai, Ngai nĩ ekũdeal nawe. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Na wandĩke handũ into bracket. Ũguo ndoiga, nĩ ndoiga. Bwana asifiwe sana. Ndakorwo nĩ niĩ kĩhingo wĩra-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yakwa, kana thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya baba, Ngai athengia mũtikararamike. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgwati. Nĩ ũgwati. Tobe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũthiĩ na mbere. Waigĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩ kũndũ itũũra rĩa Sodomu. Waganu waigĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩ kũndũ itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ roka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ roka kũndũ. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ roka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ roka kũndũ. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ roka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ roka kũndũ. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, kathonia kuna ataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, kathonia kuna ataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ roka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ roka kũndũ. Umai mwĩthare. Makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na Rata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare,
gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ, umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ, umai mwĩthare. Roti nĩetharire, erekeire Swari, gatũra karĩ kanini na gationũrirwo. Roti nĩetharire, erekeire Swari, gatũra karĩ kanini na gationũrirwo. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ, umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ, umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ, umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ, umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ, umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ, umai mwĩthare. ciana ngora ngekora gĩtanda-inĩ
ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ aroneneha. Ndũmĩrĩri nĩ yakinya. Mũndũ ũrĩa ũkũigua nĩ ekũigua, ũrĩa ũkũnyita nĩ ekũnyita, na ũrĩa ũgũtaũkwo nĩ egũtaũkwo. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu 1, nĩ ngwendaga tũrĩkie thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu 1 ũmũthĩ, nĩgetha tũthiĩ Nahumu 2, na tũtithiũrũrũkie Nahumu 2 hihi 3 tũtamenyete ũguo ũngĩ nĩ atĩa. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ nĩ ũraririkana wega harĩa twatigĩrĩire Nahumu, kana harĩa tũkinyĩtie. No nĩ ngwendaga rĩrĩ twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 12, tũke tũthomete ũguo ĩrĩke yothe. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra. Twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 12, tũke ga 13, 14, 15. Ngai atũteithia tume chapter 1. Sawa sawa? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake Jehova ekuga ũũ: ona matuĩka mena hinya mũiganu na makaingĩha mũno-rĩ, matirĩ hingo matagatemengwo magũithio thĩ, nake ũcio mwaganu afuĩrie. Sawa sawa? Ona harĩa ngũnyarirĩte-rĩ, ndigacoka gũkũnyarira rĩngĩ ona rĩ. Mwathani arogocwo mũno. Kamũra-inĩ ga 12 thĩinĩ wa Nahumu 1 ĩroiga atĩrĩrĩ, Nahum chapter 1 verse 12. This is what the Lord says: although they have armies and are numerous, they will be destroyed and pass away. Although I have afflicted you, Judah, I will afflict you no more. Bwana asifiwe sana. Uthamaki wa Ngai wakinyanĩra, Mũjuda ndakanyarirĩka rĩngĩ. Thĩno ya thenga, kĩnyarirĩko na maithori matikoneka rĩngĩ. No mũndũ nĩ araiganĩra akona ta gũtarĩ ũndũ kũngĩikara kana ta thĩ ĩno ĩgũtũũra. Mwathani arogocwo. Andũ aya muonaga marĩ na hinya na marĩ igweta, gũtirĩ hĩndĩ mategũtemengwo magũithio thĩ. Andũ aya aganu, gũtirĩ hĩndĩ mategũtemengwo magũithio thĩ. Ahoi mĩhianano, gũtirĩ hĩndĩ mategũtemengwo magũithio thĩ. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, andũ arĩa mainamagĩrĩra ngai cia Baali, na arĩa mohaga andũ a Ngai makanyita andũ a Ngai mĩgwate kĩhonoko-inĩ na kiugo-inĩ kĩa Ngai, gũtirĩ hĩndĩ mategũtemengwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũrũĩrĩra mũno. Na Ngai arondeithia ndikanarute magongona marutagwo nĩ athĩnjĩri Ngai makuoha acirika mĩgwate, makahana tarĩ gũikio maikĩtio kĩnji-inĩ, mũndũ ndangĩhota kwĩgarũra itherero kana rũgongo. Na tũthikĩrĩrie wega. Bwana asifiwe sana. Korwo no tũrũmĩrĩre mũgambo wa Ngai na tũrũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai, tũtingĩohwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ.
korwo no tuigue kiugo kia Ngai na twenyihirie Ngai wa Isiraeli no hote gwithomera kiugo na kwimenyera kiugo na gwitaukirwo ni kiugo undu ucio ni undu wa bata no ndu mwega muno nginya maitho-ini ma Ngai no ithuĩ twatuĩkire gũkuagĩrwo Bible nĩ ahunjia aitũ twatuĩkire gũkuagĩrwo Bible nĩ athĩnjĩri Ngai aitũ garũrĩra mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩkuĩre Bible na wĩthomere kiugo kĩa Ngai wĩ mũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku no ndũrekagwo ũgĩ ũcio ũrute wĩra tondũ nĩ wohirwo nĩ wanyitirwo mĩgwate ũgĩ waku nĩ wanyitĩirwo mũgwate kanitha-inĩ umenyo waku nĩ wanyitĩirwo mĩgwate kĩgongona-inĩ ona wĩ no ndũngĩteithia wa kĩroho ndũrĩ ndũngĩteithia tondũ we wĩtĩkĩtie o kĩrĩa kĩraheanwo harĩa nĩ mũtungatĩri wĩthomere kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ gũthũkire ariũ na ithe witũ ũmũthĩ ũyũ andũ matirahang'ĩra mĩoyo kana ngoro ici nĩgetha ikona Ngai kũrahang'wo nĩgetha andũ marĩe na manyue tondũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Mwathani arogocwo no maũru maya mothe nĩ megũthengio tondũ ithirĩro rĩa mahinda mothe rĩ hakuhĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno hakuhĩ kũgĩra kanitha Mwathani arogocwo korwo ngoro ici no tũcikinyie korwo mĩoyo ĩno no tũmĩkinyie nĩkĩo gĩkeno kĩa Baba no rĩu ithuĩ twarora acirika tuonaga mbeca twarora ũguo tuonaga mbia rekei tuone ngoro tũrorete kumĩria kũrĩ ũrĩa watwĩtire na kũrĩ ũrĩa tũthurĩte na agatwamũra nake Jehova ekuga ũũ ona matuĩka mena hinya mũiganu na makaingĩha mũno rĩ matirĩ hingo matagatemengwo magũithio thĩ nake ũcio mwaganu abuĩrie ona harĩa ngũnyarirĩte rĩ ndigacoka gũkũnyarira rĩngĩ ona rĩ ũguo nĩguo Jehova ekuga Kamũrĩri ga 13 na rĩu ta thikĩrĩria ũigue hana nĩho ndĩrenda ũnyite na rĩu nĩngunanga mũtĩ wa ngingo ũrĩa agwĩkĩrire ũgũthengere na nduange mĩnyororo ĩrĩa wohetwo nayo andũ aingĩ nĩ mekĩrĩtwo mĩtĩ ya ngingo ariũ na arĩ ithe witũ Bwana asifiwe sana andũ aingĩ nĩ mekĩrĩtwo mĩtĩ ya ngingo ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai ũgekĩrwo mĩtĩ ya ngingo ĩkaingĩha ũkaremwo kwĩgarũra tondũ kĩhumo gĩaku nĩ gĩgwĩkĩrĩte mĩtĩ ya ngingo waingĩra kanitha-inĩ ũgekĩrwo mũtĩ wa ngingo wathiĩ kũrĩ arata ũgekĩrwo mũtĩ wa ngingo ndũrahota kwĩgarũra no mwene hinya na mwene ũhoti macoki maya mothe wĩkĩrĩtwo nĩ ekũmatuanga no ngĩenda gũtuangĩra nĩ egũgũtuangĩra na nĩ ngũririkana hĩndĩ twarĩ na igongona iritũ mũno kũrĩa Kawangware rĩa gũtuanga macoki maya na andũ aingĩ nĩ mataũkirwo mũno mũno na andũ aingĩ makĩnyita mũno mũno na kuma hĩndĩ ĩyo andũ nĩ makoretwo na mawĩra maingĩ mũno nĩ kũrĩ mũtĩ wohetwo wa ngingo wa kĩhumo gĩaku nĩ kũrĩ mũtĩ wohetwo wa ngingo wa kanitha waku ona ũtangĩkĩona time ya kũrugĩra mũthuri nĩ tondũ wa kanitha waku na pastor waku ona ũtangĩkĩona time ya kũrora ciana ciaku kana gũthikĩrĩria ciana ciaku nĩ tondũ wa your pastor my apostle my bishop my reverend amen Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi ariũ na arĩ ithe witũ Ngai witũ nĩ arĩ ũhotani mũingĩ mĩtĩ ĩno ya ngingo ĩtũraga ĩkũgiĩte
nä batie nä kunangwo, nä batie nä gå tuangwo, nä batie nä kwä ruta thä inä wayo. To korwo no ngä rä kå raihu må no, no må tä å yå wa ngingo nä å gå cokagia thutha. Icoki rä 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 kä rä two ngingo nä rä gå cokagia thutha. Nä thekaga må no ndathoma maandĩko ma Ngai gatagatä-inĩ ka Esau na Jakubu. Harĩ ũmwe wao na nĩ ũkũnjĩra nĩ ũrĩkũ wathire kũrĩithia akĩmwĩra. Ũndũ ũcio nĩ ũthekagia mũno tondũ arĩ ta mũciari. Nĩ ngĩaga na revelation nyingĩ mũno atĩ rĩrĩa ũkanogio nĩ icoki rĩu rĩa ngingo ekĩirwo nĩ mũrũ wa nyũkwa rĩ, Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ũkanogio, ona rĩrĩa ũkũnogio nĩ icoki rĩu wĩkĩrĩtwo, nĩ ũkuohoka na ũtungate Ngai, nĩ ũkuohoka na warie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Andũ aingĩ magaga kumĩra nĩ tondũ wa mĩtĩ ĩno ya ngingo. Wathiĩ kumĩria mũtwe ũguo, tata wanyue thutha waku na mũhĩndo agagũcoka cokia thutha, ũgakĩigua ruo, ũgakĩona handũ ha ngingo ĩkĩgonyokia ũgacoka thutha. Wathiĩ gũkinyũkia ikinya rĩa mbere mũtĩ ũcio wa ngingo ũgacokio na thutha nĩ anko yaku. Wathiĩ kuga ũkinyũkie, wahana to gwakĩra mamu wanyu kanyũmba ka rumu 2 gathiminde thĩ gagathatĩra igũrũ gagacokio thutha nĩ brother ciake. Mwathani arogocwo. Ndona nĩ twacokerio nĩ Susan Kahĩgi, nĩ sawa wakĩrwo nĩ ithe. Mwathani arogocwo mũno. Ũndũ ũcio nĩ ũmakagia mũno. No harĩ ũndũ ũmwe itahĩngĩkaga nĩguo, nĩ atĩ Jakubu nĩ endetwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Wathiĩ kuga umĩre ũkagucio na thutha nĩ itũũra rĩaku, nĩ mĩtĩ ya ngingo. Hallelujah. Kĩheo gĩaku kĩa ũini gĩathiĩ kuga kiumĩre gĩkagucio na thutha nĩ mũtumia wa pastor wanyu tondũ wĩna thauti njega kũmũkĩra. Bwana asifiwe sana. Warũgama wahunjia wega gũkĩra bishop kana assistant bishop ũgacokio na thutha no kerwo nĩ ũretĩĩa na ũkambĩrĩria gwetherwo mahĩtia o makanitha-inĩ maya. Kaingatwo mũno. Ngai nĩ atũteithie. Eherie roho wa ũiru na weherie roho wa kuoha andũ macoki tondũ no mariumĩra. Na nĩ ũgwati kuoha mũndũ acoke akoimĩrĩra mwena ũrĩa ũraririkana ũrĩa ũramwĩkaga haha. Ũngĩconoka nĩ ũgwati mũnene mũno. To kĩheo kĩa Ngai gĩtithiraga. Bwana asifiwe sana. Mwene ũhoti aroiga nĩ ekunanga mĩtĩ ĩno yothe ya ngingo. Na mũtĩ ũcio kunangwo ũgũthengere biũ. Ũkunangwo ũgũthengere biũ. Nĩ wega nĩ maandĩko macio tũheo kĩambĩrĩria 28:40. Nĩ Hana Wambui. God bless you. Gatagatĩ-inĩ ka mũtĩ ũyũ ũkunangwo ũgũthengere biũ na nĩ ũkumĩra na nĩ ũgũtobora. Ciana ciaku ũkĩrutanĩria ũgathomithia tataguo agoka. Mwana wa maitũ atĩ Kamau waku eki rĩu e form 4 na nĩwe ũkaga na beno nĩ egũgĩteithia tũkĩone. Nĩ sawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu atĩ aretĩĩa tondũ mũriũ nĩ mũũgĩ nĩ egũthoma tũkĩone. Na waku anyitaga ii. Waku anyitaga ii. Bwana asifiwe sana. No ũcio wa your sister wona nĩ aranyita mathabu na gĩthũngũ na gĩthweri. Nĩkĩo rĩu mũretĩĩa.
githomo giki ni gikumuteithia tukione ukamwekira kimuti ngingo Ngai ni ekunanga mĩtĩ ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu no gũtigwo conokete na mĩtĩ yaku na makeregeco maku tondũ mwene kunanga ni ekunangĩra ciana ici mĩtĩ ĩno yekirirwo mĩtĩ ya ngingo ndĩngĩkũra na ndĩngĩtherema mwene kunanga ni ekunanga mwende kana mũtiende mwene ũhoti kũrĩ ũndũ we gwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ woete mũirĩtu wanyu mũthomithie ũgĩthiĩ kũmũtua mĩindi no akoimĩra tondũ mwene kunanga mĩtĩ ĩkĩrĩ ho na nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na nĩ ũgaconoka. Bwana asifiwe sana. Nĩtũkenaga rĩngĩ twaigua ũira wa andũ na tukaigua mundu akiaria wega wa sister yake wega wa brother yake nitukenaga no kuri okuo no kuri mekuo mohete andu mĩtĩ ya ngingo no kuri aciari meho mohete ciana mĩtĩ ya ngingo tondu ciana icio itituĩtwo kwa muthuri mwana ũcio nĩwe kumĩra na ekumĩra ũtigwo ng'ethetie mwene kunanga mĩtĩ akĩrĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mwene kunanga macoki maya nũ katari ũrĩa mwene ũhoti mũthamaki wa thamaki mwene thayũ mwene kuohora atarakĩmakio wohete ikundo cigana macoki-inĩ maya. Bwana asifiwe sana. Ũragia ciana cia mwarĩ wa nyũkwa kĩ? Ũragia ciana cia mũrũ wa nyũkwa kĩ? Mũranagia kĩna your brother na your sister. Mũtũraga mũcindanaga ũrĩa ũrĩharũkia kĩhengere ngingo mbere. Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ a ithe witũ. Tondũ mwene kunanga mĩtĩ ĩno nĩ egũka na nĩ ekũmiunanga na nĩ ũgũtigwo ũconokete. Ũrogaga mwarĩ wa nyũkwa nĩkĩ? Ũrogaga ciana cia mwarĩ wa nyũkwa nĩkĩ? Wendaga itũũre irĩnĩkaga. Ũgũgĩkua kore cia nĩ ũgũtũũra. Ona tokorwo ndwĩrara no rogi waku. No gũkua na ũigĩrĩrwo nda-inĩ yaku. Kuonekane ũrarĩ mũrogi. Ũkuĩte na ũgathiĩ ũbuĩrie biũ. No kuĩ gĩkuũ kĩa ruo. Ndwĩbuĩrie ũtarĩ mũherithie. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndwĩbuĩria ũtarĩ mũherithie. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ your sister in law mũrogi. Rĩu araroga ũ na ndaciarĩtwo kũu. Kĩrĩa ohete no kĩrĩrekio. Jesu nĩwe gũthamaka. Tondũ narĩa marahika gwitũ nĩ arogi. Ona arĩa marahika kwanyu nĩ arogi. Na nĩ oragani. Tondũ matiendaga gũkĩrwo. Megũkua arabu makũraga. Ũkona mũndũ ũcio nginya nĩ agire riri. Akoragwo hana thaigi mũigi orogi. Bwana asifiwe sana. Tiga kũmakio nĩ ũguo wonaga your brother ahatĩrĩirio. Kana akiririo. Hinya wa gũtuanga macoki macio wĩho na nĩ Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Na kanitha-inĩ kwao matiũragio. Acio nĩ kũrĩ kwanja nĩ itĩ maheagwo kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Thakame citũ nĩ ndũrũ itikũrogeka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thakame yaku nĩ ndũrũ ndĩnyitwo mĩgwate ĩkĩrwo mĩtĩ ya ngingo. Bwana asifiwe sana. Ndũkamakio nĩ arĩa makũgeragĩria ruo-inĩ na maithori-inĩ mwĩtanĩtio nao. Rĩngĩ ũroraga your brother ũguo koiga ũĩ my brother mani aikarĩirwo nĩ mũka mwathani. Ũyũ mũka nĩ mũrogi.
atebebanagio akerwo gwathio Kiambu mucemanio wa kanitha na gutire kanitha yao kuu akerwo mathi Mombasa iyo brother no ndukamake mwena gutuanga ni aroka gutuanga thiine wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. No karora atumia acio atumia aria macera nao ni tutumia tuiruci turogi nguno tutari riri wa Ngai. Ona ngigeria kuha gitambaya gia kanitha ne hake maguta ma arimi guku no mucongi tondari na riri wa Ngai. Mitino mwikirite andu ya ngingo mwene kumiunanga ni aroka kumiunanga thiine wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Urogi ucio hithite gwaku rungu ruo riri ukigie muthuri waku naguo ukigie mutumia waku naguo urute to ni ugukugaruruka. Tutiethirurukia kimero tagarurukitwo ni maundu maya ona tutietara mathaa mundu na mwari wa ithe witu tutietara mathaa. Okorwo ni Ngai uratuanga miti ino ya ngingo wekirire muthuri guo wekirire mwari guo wekirire mutumia waku Ngai ni aroka gutuanga miti ino ya ngingo ne gucera nginya kuu bedroom-ini kuu gwigiko kuu muigite giko kia mithemba yothe kuu muhithite tuindo kuria iguru mirango-ini kuu muthinikagira indo itanda-ini na mattress-ini. Bwana asifiwe sana. Ucio niwe mwene hinya uria turari uhoro wake Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Mwathani arogocwo. Na riu ni ngunanga muti wa ngingo uria agwikirire uguthengere na nduange menyororo iria wohetwo nayo. Ndukae kwitigira my brother my sister. Minyororo ya wohetwo nayo yogo na uraguri no hoi wa mihianano mwene ohoti ni aramituanga ndagika-ini no na ithaa riri thiine wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku na matigakuinainio na hanini. Hinya wa uria uri hinya ni muingi. Bwana asifiwe sana. Nituraiguanira andu a Ngai. Minyororo we muru wa nyuku wohetwo nayo minyororo we mwaru wa nyuku wohetwo nayo Ngai Murio Ngai Roho Mutheru ni aroka kumituanga o riu ndagika-ini no na ithaa riri ni aramituanga. Bwana asifiwe sana. Na wacio maceraga na iwa sister in law Ngai ni akurituhia makinya mao matikumurehera mithaige ĩngĩ tiga kumaka. Haleluya. Uhoi wa mihianano urotoma thiini wa micii thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Utorania wa Ngai witu uronekana na thakame ya Jesu Kristo iroruta wira ne tuage menyororo eno ati na nduage menyororo ria wohetwo nayo ni menyororo yo brother geria kwigarura uguo ndarahota yo sister geria kwigarura uguo ndarahota to ni ohirwo na menyororo ni muka ni murogi ni wana ha Kiambu ni wana ha Murang'a ni wana ha Ndei ya ng'ombe ni wana ha Kitui ni wana ha Rugongo lakini wakati umefika mwene hoti na mwene hinya atuage menyororo eno na ni uguconoka na nio makinyaga tene kanitha umburi wa kirindi. Bwana asifiwe sana. Nituthiete wega andu a Ngai turi o hamwe. Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai witu arotuhotanira.
Ati na nduage menyororo iria wohetwo nayo. Nikire mohetwo menyororo ya makanitha, nikuri mohetwo menyororo ya gonoraguri. Nikuri mohetwo na menyororo ya tunyani. Ti mundu ndakenaga ta tunyanite mugunda, atahenetie andu. Tana haga itu githunguri na hau uguo ambatite uguo githunguri ni hari gathina kau gathuri kuhenia athuri aria akuru matunyo migunda. No mundu kona ni agitunya na ndari na riri wa Ngai. Ona ni kuruta taitu defect no ndari na riri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndari na riri wa mwene uhoti. Niga thuri gaici kau ni gagutunya na migunda kaguragira migunda irabu-ini. Ukagurirwo nyama kuota na micuba iri cikandikwo ni 200,000 waria ndukamake. Kiria Ngai igite ni giaku gitikuma moko-ini maku. Mwathani arogocwo. Ni njona ni kuri your brother wahingicirwo uguo kana your sister wahingicirwo uguo. Tiga kumaka. Tiga kumaka. Andu acio nginya ihĩ ciao itie matua. Airitu ao matie marigithatha. Ni undu wa tunyani wa tĩri. Matirigithathwo ni ciana na ni ugwati. Maregeragia kuga riu ri hoerai mwanake wakwa na miaka 39 na ndari aragia kanaĩ na akite haria mwena wa rugongo haria watunyanire amba wicirie hau akite ri ni harihire thogora kana gutunyana watunyanire kamego giciarira matĩri-inĩ mene. Ngai ararekereria uciari matĩri-inĩ matogeru maria arathimite. Bwana asifiwe sana. Nituraiguanira ndungata cia Ngai. Ndirikanai muiritu wakwa na Mahoya ena miaka igana, ena miaka 24, aikite mĩciĩ 5 na o mũciĩ gũtirĩ ataraima na kana, o mũciĩ gũtirĩ ataraima na kahĩĩ, o mũciĩ gũtirĩ ataraima na kairĩtu. We tatuĩrie ũhoro. Bwana asifiwe sana. Hoerai muiritu wakwa arahika riu akiumaga ahikite ndahikite mĩciĩ mĩingĩ riu ũmũthĩ ahikite mĩciĩ 9 na miaka 30. Tatuĩrie kĩhumo kĩa mwarĩguo na wĩtuĩrie kĩhumo gĩaku. Nĩ icokire rĩkũrĩre muohirwo kana muohanire thĩinĩ wa family. Watua gũkũrũkio gacokio na thutha na menyororo na mĩhĩndo. Bwana asifiwe sana. Ni mbeũ ĩrĩkũ ũhandĩte na ũrenda kũgetha? Wakorwo nĩ ũhandĩte mbeũ njũru rĩ, ũrakĩenda gũkĩgetha mbeũ njega nĩkĩ? Kaĩ thabibũ ituagwo cigwa-inĩ? Mwathani arogocwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Nĩkĩ gĩkĩ ũrenda kũgetha kĩega? Na nĩ ũĩ nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Wakorwo ũkĩmenya mbeca iria ũthomithĩtie ciana ciaku nĩ cia mahaki nacio rĩ, tiga gũtinda ũgĩtũgia tũhoere mwarĩguo one wĩra kana mũrũguo one wĩra. Cokia mbeca iria wahakĩtwo nacio. Mahaki matũmaga mũndũ aturumane maitho, matũmaga mũndũ atuĩke gĩtumumu, mũhakwo na mũhakani. Nĩguo maandĩko moiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari. Amen. Nĩguo maandĩko moigaga. Uguo ndangĩthiĩ kuona wĩra tondũ nĩ gĩtumumu. Na andũ arĩa marandĩka matingĩandĩka gĩtumumu, we no wandĩke gĩtumumu. Thiĩ kana nĩ ũranyita tũrĩ ũrutani-inĩ, tũtirenda kũhũra ũtumumu tũrĩ ũrutani-inĩ. Tondũ andũ mena maitho, no maitho mao nĩ maturumanirio nĩ mahaki marĩa ithe mahakĩtwo namo. Uguo gĩthiĩ gũtwara CV handũ, andũ marona gĩtumumu no nĩ aro. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na ndũngĩkĩandĩka gĩtumumu. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Hoera mũirĩtu wakwa na wĩra athiaga kũndũ akarejectwo, mane abecaga rejection
na ndakwĩra mũirĩtu ũcio wakwa wa mbere nĩ mũthaka, wa kerĩ nĩ mũthomu, wa mũthomithire na mbeca irĩkũ? Niĩ ndiahakagwo mahaki maingĩ, ndahakagwo hwa-ini ngĩinũka ciringi 300 tu, ndutĩre mũndũ bairo wabici gũtarĩ andũ. Icio nĩcio irarĩa mwarĩguo, nĩ icoki rĩrĩa wohire ciana ciaku narĩo, nĩcio wohire mũrũguo nacio. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Niĩ ndarĩ principal na nĩndekanagia aciari ũru nĩndamarumanagia ũkaririkana. Na mũirĩtu wakwa arahikire aracokio haha na ciana, nĩ ũrĩa wacokithagia ciana mĩciĩ na box, nĩ ũrĩa wacokithagia ciana mĩciĩ na bagi. Mũciari akageria gũkũrĩrĩra agakwĩra woi ndagũthaitha mwarimũ njoera mwana ũyũ tondũ na ndathiĩ nake ndagĩthiĩ nake kũ, na ũcoke weterera wakuera thimũ wa kũ thĩrĩkũ ĩno ya Ngai. Tiguo gũthiaga, nĩ ũhande mbeũ njega ũgethe mbeũ njega. Bwana asifiwe sana. Kageri karĩa ũgeranagĩra nako ndũkaigue ruo gagũkinyĩrĩra tondũ nĩ hĩndĩ yaku. Ngai arotũteithia mũno. Amen. Nĩ hĩndĩ yaku kũgetha. Bwana asifiwe sana. Bona mwarĩguo akuĩte box agĩcoka gwaku mũciĩ atĩ nĩ aingatwo nĩ mũthuri, agĩkorwo warĩ principal ũkaririkana ciana cigana wacokithirie mĩciĩ na irĩhĩte school fees, na ndũramaka kana mũciari ũcio nĩ arate mbeca kana ndarate. Ona aganĩte mwana no mwana, nĩ arĩrio wega. Ũkamuona namba gĩo ũkaririkana woi nĩ mwana ũrĩa wa nyina wang'ania ndacokithirie, ona ũyũ wakwa nĩ acokio kwanja nĩ mũthuri. Alafu ena kahĩĩ karaihu magego ma mbere. Ĩka Ngai nĩ ũrĩhaga narua atĩa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Wona mũrũguo akĩingata mũtumia wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ, na warĩ mwarimũ ũkamba kũririkana nĩ ciana cigana waingataga. Kũingatana gũkĩrĩ gwaku mũciĩ. Haya. Tuiria kĩrĩra. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ka 14. Ningĩ Jehova nĩ athanĩte watho nĩ ũndũ waku, atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩtanĩtio nawe ũgacoka kũgĩa na rũciaro, nayo mĩnyamaro, nayo mĩhianano ya gwacũhio, ona ya gũtwekio, ngamĩnina o kũmĩnina biũ yehere nyũmba ya Ngai ciaku. Njoke ngwenjithĩrie mbĩrĩra nĩ ũndũ wĩ mũnanu mũno. Ona arĩa ndatũrĩkie tũtiĩrĩkia. Ariũ na arĩ ithe witũ. Kũnana gwaku nĩ gũgũthira, na Ngai agũtigĩra nĩ wenjerwo mbĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana mananĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya makenjerwo mbĩrĩra tũkĩonaga. Nĩ andũ aigana manarutithia mbara thĩinĩ wa matũũra makenjerwo mbĩrĩra tũkĩonaga nĩ ũndũ wa kũnana kwao. Nĩ ũndũ wĩ mũnanu mũno. Nĩ Biblia nĩ maandĩko. The Lord has given a command concerning you, Nineveh. You will have no descendants to bear your name. I will destroy the images and idols that are in the temple of your gods. I will prepare your grave, for you are vile. Amen. Bwana asifiwe sana. Tewi munanu. Rĩu unanagĩra.
uranana nĩ tondũ wa position ĩyo hetwo nĩ Ngai niwe ranyarithia andũ nĩ tondũ wa position ĩyo tu gukorwo wĩna hinya mũingĩ mũno ũguo maandĩko maroiga gukorwo wĩ mũgacĩru na wĩ wabici njega ũngĩhota kũnyararithia andũ a Ngai na kũnyarithia andũ a Ngai nĩ mbĩrĩra ũrenjera ndwĩthiũrũrũkia ihinda nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya nĩ tũĩ wĩ mũnanu we nĩ position nĩ ĩrĩ ũrĩ ya apostles atĩ no ũhote kũragithia tungatĩri arĩa angĩ nĩ position nĩ ĩrĩ ũrĩ ya bishop no ũhote kũninithia hunjia arĩa angĩ ya senior pastor no ũhote kũninithia pastor arĩa angĩ marĩ rungu rwaku githĩ ti gũkĩnana ũkĩnanĩte nĩ wabici ĩno nĩ nyambagĩrĩra wabici yakwa gĩcoka kuma wabici cianyu. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũnana ũnanĩte nĩ gĩtĩ kĩu ũikarĩire kĩa bishop gũtuĩke nĩ ũkũharithia andũ arĩa angĩ na ũnyararithia andũ arĩa angĩ atĩ ũrabanga kũragana rĩu we na wĩ mũbishop na wĩ apostle ũrabanga kũragana ũrabanga kũninana mĩbango yaku yothe nĩ ya ũiru tondũ ũrenda iheo ici ikũre nĩ mbĩrĩra ũrenjera na ũgathikwo Saturday na gwacererwo nĩ mũhunjia ũrĩa ũgagũthika ũgacererwo shida ni kwako. Bwana asifiwe sana. Nacio ũrabangira ikuo matiĩkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we nĩwe ũkwamba kũninwo hamwe na nyũmba yaku na ihĩĩ ciaku iria ngũrũ na iria nyinyi. Kĩrĩa Ngai athurĩte nĩ athurĩte. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ bishop wa Theophilus nĩwe ũhatagĩrĩria hunjia nĩwe ũrenda kũdominate Nairobi ikarĩe wiki nĩwe ũrenda kũdominate Gĩthũngũri tondũ nĩkuo aciarirwo ikarĩe wiki akahatĩrĩria iheo iria ingĩ cia ũhunjia nĩ mũnanu nĩ ũgũkuo thiko na Ngai atigwo arĩ Ngai nĩguo maandĩko maroiga nĩguo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ tũgĩthoma mbi ngamenina o kũmenina biũ yehere nyũmba ya Ngai ciaku njoke ngwenjithĩrie mbĩrĩra anake metwo na magũrĩrwo tũthigara na marugĩrwo ngima ya nyeni na matumbo. Bwana asifiwe sana. Ngwenjithĩrie mbĩrĩra nĩ ũndũ wĩ mũnanu mũno rũnano rũu rwaku rũkwerekera mbĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ gũtuo tuĩtwo cibũ wa itũũra ũgatuĩka wa kũnyarira atumia ndigwa ũgatuĩka wa kũnyarira arĩa matarĩ kĩene nĩ kũnana ũnanĩte acio anake marũngie mũrango-inĩ na macembe na hũma Ngai akwenjithĩirie mbĩrĩra nĩ gũkorwo ũkoretwo wĩ seneta na wĩra waku nĩ kũnyararithia andũ a Ngai na kũnyarithia athĩni aya ĩyo kirini ya gũikũrũkia irima wenjithĩirie irima nĩ ũrĩa ũrĩ hinya jiathari sana position ĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai ruta wĩra wega. Githĩ tũtionete Ngai akĩũraga andũ bũrũri-inĩ ũyũ na magathikwo nĩ tondũ wa kũnana nĩ tondũ wa kũnanĩra Ngai. Githĩ tũtionete andũ maramũku Ngai na magathira na ũhoro ũcio ũkariganĩra kawariganĩrwo korarĩ kũ no ngorarĩ toro no ngorarĩ toro ũreciria nĩ ahunjia igana moheirwo iheo ciao rĩera-inĩ nĩ atungatĩri ao ũreciria nĩ igana monagwo nĩ megũtherema magacenjerio makanitha makerwo nĩ maingatwo magetherwo kĩũndũ makaigĩrĩrwo kĩgenyo kĩũru mũno Ngai tũiguĩrĩre tha tondũ wĩna hinya rĩu ithandũkũ rĩa mũthaitĩ kwanja we ũgathikwo na rĩa mũthaitĩ rĩrĩa rĩtabuthaga naruo nĩ mbĩrĩra ũrenjithĩria ruta wĩra wa Ngai ũrĩa ũkwagĩrĩire tiga gũtĩĩra andũ maũthĩ tiga kũnyarara andũ a Ngai nĩ wĩra ũhetwo nĩ thirikari nĩwe kwĩrĩte ũgere andũ ngero thirikari ĩkũheaga wĩra ũrore andũ ayo ũmanĩnji andũ ayo wega nawe wanana ũkũbutwo na ũthikwo
Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Wabici ĩrĩa ũhetwo mĩhũthĩre wega, tiga kũnana nĩ tondũ wayo. Nĩ kamathaa namo mathira narua atĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Position ĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai, tiga kũnyarira andũ nayo. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndagũthaitha. Tiga kũnyarira andũ nayo. Wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai ruta. Tigana na gĩthirĩ. No ngakĩrĩ we wĩtanaga. No ngarĩ we ũthuranaga, no ngarĩ we wamũranaga githĩ ti Ngai. Waigua ũiru nĩ kĩnenie. Ndaigua ũiru nĩ kĩnĩwe. Bwana asifiwe sana. Ruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, nduma nĩ iroka. Na mbĩrĩra ndĩkenjwo kwa neighbor. Ngai agũtigĩrĩra mĩenjera haku nja. Hau ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ ũcio. Thaburia na iciko no ihoyo kwa neighbor. No mbĩrĩra yenjagwo gwaku. Ũguo andũ aku marĩũkĩra na ũrĩa nĩ baba. Na baba arĩ mũnandu we. Ũrĩa nĩ mami. Na mami arĩ mũnandu rĩrĩa arĩ head mistress na rĩrĩa arĩ principal. Na mami arĩ mũnandu rĩrĩa arĩ wabici-inĩ na ya thirikari. Baba arĩ mũnandu ũrĩa ũkomete harĩa arĩ baba. No ciana itigĩ gũtuagĩra ciugaga warĩ o mwega. No kĩrĩndĩ nĩ kĩrĩmenya rĩa mbĩrĩra nĩ ya mũthuri ũrĩa warĩ mũnandu. Woigĩte nobody can stop leve. Ũrĩa nĩ ya mũthuri ũrĩa warĩ mũnandu ũrĩa woigĩte ũndũ mũna. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. God bless you. Good night. Jesu araukie umbĩte ũthiku tatuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmbũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki ngathi nĩka
mũcemanio kwa ngoma kĩanda kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte kora nakĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwaga muoyo nakĩo gĩgwathiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Theophilus TV Murata.